nginya andu haha acio irakirwo nĩ iretigwo na Solomon mũndũ ũrohera mũcibi 5th floor. Been with you constantly. Oguo na onario the marahotire atumanaga guku na Komani na Bishop Esrom tulikuwa naye jana, ambaye he is the director of wa kanisa letu la Kingdom Seekers. Twanyitirirwo ni andu a wendi mwega akina Soro mwana twi nake haha na andu aingi aria matunyitiire bururi-ini ogwata kunyita 20K ona ni nyitiire muno tonne rutayira kambuni ya 20K njoketie ngatho muno muno na mbunge itu na aria mundu rutite kindu giake tucoketie ngatho muno muno ki family. Ni tukwenda kuga mutino kaingi ndungirigiriria ukihappen no twende kuria thirikari citu cia matura ona thirikari iria nene ikirire investment cia kuigana maundu megie guka kurigiriria kana kuhoria mitino iria yoneka hasa matura-ini maya maguku matura-ini ni tui manyumba nyingi ni ire thitima na ni tucokete kuona ati andu aingi matihotete gukorwo mena makihota kumenya gukoshon ciana ciao kuhuthira thitima no twende ati thirikari itu ikirire o kundu kungihoteka every sub county kana every ward ikoro na ngari ya kuhoria mwaki nigetha riria mitino teno ya happen tukahota ukinya hau ona ihenya tukahota guthara